Aratarĩria. Gũkũ nĩ itũũra rĩa Kaguku mwena wa Ithanga, gĩcigo mbunge gĩa Gatanga, kũrĩa atumia na athuri meyumĩrĩtie na njĩra nene kwamũkĩra ceki cia tabarĩra itiganĩte iria ciambĩrĩirio rungu rwa kĩgĩna kĩa National Government Affirmative Action Fund. Makĩamũkĩra ceki ici, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa nĩwe patron wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ atumia na mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũnyitana ikundi nĩguo magunĩke. Rĩtana rĩakwa nĩ kwa atumia Murang'a, maybe aingĩ mati ũhoro wa mbeca ici cia table banking, na citicokagio kinya ciringi ici cia GAF, na nĩcio cia National Government Affirmative Action Fund. Ndĩmahoe na gĩtĩo mathiĩ na mbere na kũihũria mbeca icio, nĩgetha naniĩ ngũka matũra-inĩ ngamanyitĩra na mbeca icio. Mbeca icio citicokagio na ciringi, no ũrĩa ndĩhoyaga atumia nĩ metĩkĩre tuonjorithie mbeca icio na tũhũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oho nĩ agathĩrĩirie thirikari nĩ kuongerera kĩgĩna gĩkĩ na gĩcunjĩ kĩa 30%, akiuga nĩ gĩgũkinyĩra ikundi nyingĩ gũkĩra hau kabere. Tũgũthiĩ na mbere na gũtanya atĩ atumia no makorwo makĩongerera mbeca, tondũ mbeca cia atumia nĩ cigwĩkanaga, mbeca cia atumia nĩ citeithagia maũndũ ma income generating na gũkĩria atumia matũũra-inĩ. No thaa ici tũtarĩ ongerere mũno. Njokerie President ngatho atĩ budget ĩyo ĩrahĩtũkĩirio nĩ kũrahĩtũkirio 1 billion shilling cia atumia. Tũmũcokerie ngatho neka wega, tũkauga nĩ eka. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ kĩa GAV nĩ meyarĩtie imwe cia tabarĩra iria mambĩrĩirie. Na nĩ tũkenete nĩ Beti tau rĩrĩa tũkũheo ngiri ici 200, nĩ tũrakũria ngũkũ, mbũri cia iria, tondũ gũkũ gwitũ mweri wa ĩnana nĩ kwaraga mũno. Koguo rĩrĩa twaheo mbeca icio nĩ iratũteithia mũno, tondũ nĩ tũgakoragwo na mbũri cia gũkama, tũkona iria. Ngũkũ icio citũ nĩ itũteithagia, tondũ nĩ wamenya wendia tũmatumbĩ twĩrĩ nĩ wagũra gacumbĩ, akorwo nĩ thumu nĩ ũkũhanda gĩtũngũrũ na kitchen garden nĩ ũhandaga na thumu ũcio wa ngũkũ. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩthomithio mahũthĩro mega ma mbeca ici nĩguo makagunĩka na tabarĩra iria mambĩrĩirie. Nĩ macoketie ngatho nĩ kũrũmbũiyo na kĩgĩna gĩkĩ, makiuga amwe ao matingĩrĩ na handũ menyitĩrĩire tiga nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Kikundi chakwa nĩ mwandĩki wa kikundi kĩtawa For One Endeavor Group, na nĩ tuonete tuitetheka na mbetie sawa, nundu kumela twambiie twafomie ikundi citu tuyaithiwa tuchiona mundu wa kwatiania na itu na mundu nu twicilia mundu nu tutethia na kutunenga mbesa. Na nicioke nacie atumia ala mwiku na muina ikundi saubia ikundi nikenda muke mutembele wone musome munewe mbesa mutonye kwitethia. Gucokaniriria kwa atumia na athuri ikundi-inĩ rĩkĩoneka arĩ njĩra ĩmwe ya kũnina mathĩna maingĩ marĩa makoragwo gũkũ matũũra-inĩ, kuona rĩrĩa andũ manyitana hamwe nĩ mahotaga gwĩka maũndũ maingĩ marĩ kĩndũ kĩmwe. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Tuthiĩ na mbere na mũbango wa kwagĩrithia barabara cia matũũra wandi-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ ũgathĩrĩirio ta njĩra nginyanĩru ya kũhingũra icagi oro ũndũ ũmwe na matũũra matiganĩte. Rĩu waki wa barabara ũgĩtabanio nginyagia matũũra-inĩ marĩa matarĩ magunĩka na barabara njega kuma hingo ya tene. Kũringana na ũtongoria wa kaunti ĩno, gũkinyanĩria na rĩu barabara citanyihĩire 700 nĩ irĩkĩtie kwagĩrithio, na rĩu kaunti ĩkĩhũthĩra mũbango wa kũheana matinga ma kwenja barabara wandi-inĩ 4 harĩ o kiumia gũkũ mahiga na maramu cia kũhũthĩka cikĩenjwo kware-inĩ cia kaunti. Nĩ waki na kwagĩrithio kwa barabara cia matũũra matiganĩte wandi-inĩ cia kaunti ya Kiambu ũrĩa rĩu wambĩkĩtwo nĩguo kũhingũra matũũra ona marĩa monekaga gũkorwo matiganĩirio harĩ ũthii wa na mbere. Kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ĩno na arũgamĩrĩri a wandi, rĩu kaunti ya Kiambu ĩraheana matinga na tũmũndi twa gũthondeka barabara kũrĩ wondi 4 harĩ o kiumia, gũkũ mahiga na maramu ya kũhũthĩka ĩkĩenjwo kware-inĩ cia kaunti ĩno. Mwaka wa 2024 kaunti ya Kiambu tũgũkorwo gũtirĩ kilomita ĩmwe ũguo handũ ũngĩthiĩ ũkore atĩ ndũngĩhota gũtonya ũkinye harĩa ũrakinya. Wondi yothe, wondi 60 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, barabara yothe harĩa ĩrĩ, tũgĩkinyia mweri ũyũ wa December 2023 tũkorwo tũrutĩte wĩra ũcio. Wĩra ũrĩa tũkũruta gũthiĩ na mbere nĩ maintenance ya barabara icio, tũcoke tũthiĩ tũgĩkĩraga rami. And that is popularly one of the procurement method whereby you look only for the raw materials and then you apply all your expertise and you use your own equipment. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi, ikinya rĩrĩ nĩ rĩhũthĩtie waki wa barabara na njĩra nene, gũkũ rĩkĩnyihia mũigana wa mbeca iria irahũthĩka harĩ waki wa barabara. Kwa mũhiano, wĩra ũrĩa ũngĩhũthĩra ciringi mirioni 3 ũkĩrĩkana kũrutwo na ciringi 400,000. Tuete ngari cia ahũri a biacara gũkũ gwitũ Kiambu tũgacikombora, icio nĩcio igũkorwo cigĩkua maramu na indo iria ingĩ cikwendekana kũrĩa kũrendekana karavati. The governor bought 4 new trucks, big dumper trucks. So that is one area. We also came up with the hiring of equipment and trucks. Mpango wa kutengeneza 7 kilometers per ward in our 60 wards, na leo tuko hapa Githunguri tukitengeneza part of the 7 kilometers. Currently kwenye tuko ni 2.5 kilometers zenye tunatengeneza leo. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩgwetetwo kũnyihia ciĩko cia ungumania, kuona hau kabere maabitha amwe a kaunti maraungumagia mũbango wa ũheani wa tenda cia waki wa barabara itiganĩte, na kũrĩa mũthia waki ũtarakinyanagĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Wenja maramu ĩyo ĩgakorwo atĩ ngarama nĩ tũmĩgũithĩtie nĩgetha tũhote gũthondeka barabara nyingĩ. Nĩkĩo ndoiga rĩu mũbango ũrĩa tũbangĩte nĩ wa kũhakikisha atĩ gũtirĩ barabara oro na ĩmwe ĩgũkorwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩtarĩ thondeke. Wameanza kutengeneza, inaonekana hata drainage zitakuwa, na unajua maji ndio huwa anaharibu barabara. Sasa inaonekana wameinua juu na tunaomba iwe ikiangaliwa. Waki ũyũ ũkoneka gũkenererwo na njĩra nene nĩ aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩno, rĩu makiuga ona wonjoria wao ũndũ ũmwe na ũrĩmi nĩ ũkwagĩrĩra. Watu wanataabika sana kuweza kukuja katika hii njia, lakini juu sasa tumeanza kuona kazi ile walituambia watafanya, tumeshukuru sana. Tumepata kazi ya kutengeneza hii barabara kutoka hii barabara ianze. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩu gavana Irũngũ wa Kang'ata nĩaugĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo rĩu ĩgĩthukĩra tabarĩra citiganĩte mũigana wa ciringi bilioni 10.6 thĩinĩ wa bajeti yake ya mwaka wa 2023 2024. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ araranĩria nake ĩmwe kwa ĩmwe agĩtarĩria imwe cia tabarĩra iria tanyĩte gũkinyanĩria na mũigana wa mbeca iria cithukĩirwo. Tũcoke Murang'a, Wambui geithĩka, tumenyithie ũhoro wĩgiĩ mũbango wa gavana. Okay, thank you. The Murang'a County government has proposed an ambitious people-driven budget of 10.6 billion. County government ya Murang'a nĩ ĩrambĩrĩria budget njerũ ya 10.6 billion, na harĩ 10.6 billion icio rĩ, that percent ya budget ĩyo, equivalent to 3.5 billion, ĩgũthiĩ mwena wa development. Na budget ĩno nĩyo ĩrarora maũndũ ma bottoms up approach marĩa twambĩrĩirie rĩrĩa thirikari ya Kang'ata yaingĩrire, na maũndũ macio tweka nĩ mararora kũnyihia igoti rĩa biacara iria nini, na nĩcio tũrathondeka finance bill-inĩ ĩrĩa tũgũtwara assembly nĩgetha andũ mamenye charges iria county government ya Murang'a ĩrĩrĩhaga. Koguo nĩ tũrorete, nĩ tũracugurikĩra maũndũ ma biacara iria nini, nĩ mekwehererio charges iria marĩhaga. Na in addition to that, ũrĩa tũreka budget ĩyo tũratwara tũratwarĩra assembly, nĩ tũreciria nĩ ĩgũtũma biacara nyingĩ mũno cikũre, tondũ tweheria licenses fee cia biacara nini, nĩ andũ aingĩ mũno mekũhota kwambĩrĩria biacara icio na mathiĩ nacio na mbere matarĩ na thĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ, andũ a ngirigaca aya nini arĩa mara produce nyamũ cia ngirigaca, mĩmera ya ngirigaca na matunda na mĩkawa ĩno mĩnini, onayo nĩ ĩkwehererio marĩhi mao ma licenses nĩgetha mahote kũruta wĩra mũkinyanĩru. Budget ĩno tũratwarĩra assembly rĩ, onayo nĩ ĩgũthondeka youth fund, kĩgĩna kĩa mbeca gĩa gũteithia andũ aya nini, na twĩkĩrĩte mirioni 95 kĩgĩna-inĩ kĩu nĩgetha andũ aya nini ta 4,000 mahote gũteithĩka, na marĩũkaga makoywo nĩ county, moywo nĩ county magatrainwo, na magĩtrainwo makĩrĩkia training ĩyo makaheo mbeca iria mangĩhota kwambĩrĩria wĩra nacio. Koguo hau tũikĩtie mirioni 95 tũtangetete gũteithia andũ anini ta 4,000. Indo ĩyo ĩngĩ twĩkĩrĩte budget-inĩ rĩ, nĩ nyamũ ĩno nĩ ĩno twambĩrĩirie ya subsidy ya agriculture. Andũ arĩa othe marĩmaga maembe na iria nĩ tũkoretwo tũkĩmahe mbeca ciringi 3 na thumuni harĩ o kiro mũndũ atwara iria, na icio nĩcio tũrongereire nacio. Tũrauga tene tũraheaga arĩmi ngiri 20, harĩ budget ĩno njerũ rĩ, nĩ tũrongereire mbeca, tũrongerera kuma 200 million iria twaheanĩte a few months ago, ciroka 250 million, nĩgetha tuongerere arĩmi arĩa marateithĩka na program ĩno kuma 20,000 makinye 25,000, nĩgetha mahotage kũgũra indo iria cirahũthĩka mĩciĩ-inĩ magĩa na mbeca icio. He program twambĩrĩirie njega mũno nayo ya Kang'ata Care, ĩrĩa ĩkavaga health care ya andũ arĩa arwaru mathiĩ thibitarĩ matirĩhagio kĩndũ. Twambĩrĩirie na gũkava andũ 20,000, twekĩrĩte mirioni 195 mwaka ũcio ũngĩ, financial year ĩno ĩrathira ĩno tũrarĩkia, tũgakava 20,000 households, atĩ mũndũ ũcio athiĩ thibitarĩ mĩrimũ yothe agathondekwo atekũrĩha kĩndũ, magego agathondekwo atekũrĩha kĩndũ, maitho agathondekwo atekũrĩha kĩndũ. Nayo nĩ tũrongereire handũ ha gũkava andũ 20,000, mwaka ũyũ tũroka mwerũ thĩinĩ wa budget ĩno megũkorwo marĩ andũ 30,000. Tũrongerera mbeca icio nĩgetha andũ aitũ mateithĩke na mathiĩ na mbere na gũthondekwo matekũrĩha kĩndũ. Na ona tũgĩthondekaga tũkĩheaga andũ acio kandi icio cia Kang'ata Care, icio ciramateithia gũthondekwo ũguo, no tũrathondeka thibitarĩ ta cia Kandara, thibitarĩ ya Kĩrwara, thibitarĩ ya Murang'a level 5, Nyakianga, Gĩthambo health center, na mbeca icio ciothe cia gũthondeka thibitarĩ icio nginya cia the new hospital ya Makenji, Kenneth Matiba Hospital, ciothe nĩ twĩkĩrĩte budget-inĩ ĩyo. Ĩyo ĩngĩ nayo twĩkĩrĩte nĩ ya andũ arĩa maragĩa ciana, atumia arĩa maragĩa ciana. Tene tũrakavaga andũ 5,000 financial ĩno tũrĩ. Mwaka ũyũ rĩu tũrorete mwerũ wa mbeca, namba ĩyo ya 5,000 tũmĩnenehetie tũkongerera mbeca atumia 12,500 nĩ megũkorwo magĩteithĩka na mbeca icio, nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩ ũraheo mwana atanaheo mwana akũre na mbeca icio cia kũrora nginya kĩrĩa ararĩa na kũrora nginya ũrĩa mwana ũcio agĩteithĩka. Thank you Professor. Njuge thank you mũno andũ a Murang'a nĩ support ĩrĩa tũkoretwo na inyuĩ mwaka ũcio wa thirikari ũrenda gũthira. Rĩu twaingĩra mwaka mwerũ wa thirikari, na budget ĩkoragwo na maũndũ merĩ, ĩkoragwo mwena wa financing kana kũrĩa mbeca cikuoneka, na mwena wa expenditure kana kũrĩa mbeca cigũthiĩ. Mwena wa financing tuge tũtinongerera magoti rita rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tũreĩra twambe tũtuĩke efficient kana tuoe magoti na njĩra njega cia kĩrĩu, njĩra cia gĩthimũ iria cigũtũma tuone mbeca nyingaingĩ, na koguo hatigũkorwo hena bata wa gũtinda tũkĩongerera magoti. Mbeca icio cigũkorwo cina gũ fund budget ĩno itũ. Of course hena thĩna ũngĩ wa gũkorwo budget itũ ĩfinancagwo nĩ mbeca cia andũ a Murang'a na mbeca cia kũrĩa tũrarĩha kuma Nairobi, iria ciumaga Nairobi nĩcio twĩtaga exchequer release, na nĩ iceragĩrwo. Kwa mũhuano mwaka ũcio wothe tũragire tũtũmĩrwo mbeca mĩeri 12, so far he mĩeri 100 tũtatũmĩirwo, na mwaka wa thirikari ũrorete gũthira, meaning koguo budget ĩyo ĩgũkorwo ĩna irima up to the extent ya mbeca icio iria itanatũmwo kuma Nairobi. Wa kerĩ, own source revenue ĩkoretwo ĩkĩoywo mbeca nini, koguo no mũhaka tuongerere nginya tuongerere mbeca nyingaingĩ nĩgetha tũhote kũ ensure budget ĩno itũ nĩ yatuĩka financed. Thĩna ũngĩ ũrarĩ na budget ĩrahĩtũkire nĩ augĩte kĩganda kĩa Maragwa kĩendio, ithuĩ tũronire ti wega gũkĩendia, kĩna bata, koguo 500 million ya mbeca icio iria cierĩkanaga nĩ ikoneka kĩganda kĩendio itinahota gũtuĩka realized, na nĩ ũndũ wa ũguo no mũhaka tũ protect kĩganda kĩu na twĩcirie kũrĩa mbeca cikuoneka cia gũ fund budget ĩno itũ. Tũgategemea tuongerera ngia tũronania ta tũkũhota kuoya mirioni 600 mwaka ũyũ wa thirikari, ĩrĩa ĩronania nĩ increment ya mirioni 100. kũringana na iria cioetwo mwaka ũcio ũngĩ tũtanoya thirikari. Angĩkorwo tũrahotire kũ increase revenue na mĩeri ĩyo mĩnini, meaning tuongera nginya tũgũthiĩ na mbere tũkĩongagĩrĩra mbeca iria tũngĩoya, tũngĩthiĩ na njĩra ĩyo tũthiĩte na mbere ya automation. Tuge Murang'a gũkorwo na revenue streams 24, na so far hakuhĩ ciothe nĩ tũhotete kũ automate. Kwa mũhuano, cess, land rates, single business permit, thoko, parking, cia matatũ, na icio nĩ cigũtũteithĩrĩria tũhote gũ fund budget ĩno tũrenda gũ plan. Finance bill itũ ũguo tũga gũtirĩ andũ tũrongereire magoti tiga advertisement, na mũno advertisement icio nĩ cia bengi ici nene na kambuni ici nene, na ti tondũ nĩ tũracihũra, aca, nĩ bengi irutaga wĩra mwega, nĩ twenda andũ moke maige biacara Murang'a, no nĩ tondũ onao nĩ tũramahe service njega. Ta rĩu ũngĩrora Smart City program ĩrĩa twĩ nacio, nyingĩ tũtangetete kũrĩa mabengi macio marĩ, andũ aitũ magĩthiĩ mabengi magathiagĩra kũndũ kwega. Kwa mũhuano ta Kahatia, hau Kahatia tũrekĩra rami, he bengi nene mũno. Kĩrĩa-inĩ he bengi nene mũno ya